Gatano gatheru arĩ mũthenya wa kũririkana mĩtandiũko na kũnyamario kwa Yesu Kristo. Akristiano othe handũ thĩ ya rũma makĩririkana mũthenya ũyũ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũtaratara ũyũ ũtongoretio nĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria. Mathiũrũrũkĩte matũũra-inĩ ma Classic, Ngangarithi, Kamakwa na Mũmbi magĩthathayagia na wĩnyihia mũnene. Bwana utuhurumie. Maria, Matitikĩte mũtharaba o mũndũ agĩcũranagia marĩa mũrũ wa Ngai agereirio mbere ya ambithĩtio mũtharaba-inĩ. Nakuo kaunti ya Kiambu kanitha-inĩ wa St Anne's Muthure etĩkia mambĩrĩirie njĩra ya mũtharaba kuma thaa 6 cia mũthenya gũkũ makĩririkana matĩna 14 marĩa Kristo agereirio kuma gũcirithio nĩguo atuĩrwo akuwe mũtharaba nginyagia harĩa ambĩirwo na agĩkua. Twagũtĩĩa Kristo na nĩtwagũkumia. Wa 10 nĩ twaririkane Yesu nĩ arutirwo nguo na agĩkĩrwo njohi ndũrũ. Ririkana muoyo wakwa Yesu nĩ aconokire mũno nĩ njaga ĩyo na thĩna ũcio woimire waganu-inĩ waku naguo ũrũrũ nĩ ũndũ wa ũkoroku waku. Yesu nĩ ndahera mũno waganu wakwa, ndeithia njikare hingo ciothe ndĩ mũtheru ikĩro-inĩ ciakwa cia muoyo na cia mwĩrĩ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩkumio, ũnene waku ũũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ. Kaunti-inĩ ya Mombasa nakuo etĩkia mathiũrũrũkĩte barabara cia taũni magĩkinyũkagia makinya mothe ma gatano gatheru. Haha niho etĩkia maririkanĩtwo gũikarania na ũrũmwe na thayũ o hamwe na kũgĩa na wĩtĩkia amu Kristo atũngirio mĩnyamaro ĩno nĩ ũndũ wa mehia mao. Ndio tunaosema upendo wa Kristo. Kristo hakufa msalabani kwa ajili yake, amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akatuokoa katika utumwa wa shetani. Rĩu etĩkia metereire gũkũngũĩra kũriũka gwa Kristo mũthenya wa mwambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.